Ũgarũrũku wa rĩera thĩinĩ wa thĩ nĩ ũcenjetie mĩikarĩre ya andũ aingĩ, kuona kũrĩ mĩena ĩmwe rĩu yamũkagĩra mbura nyingĩ gũkĩra ũrĩa mamenyerete, nakuo kũngĩ gũkagũmĩrwo nĩ wagi wa mbura na gũcũngĩrĩria ng'aragu. Njũĩ nacio ikahũa na gũtiga arĩa marehoka maĩ ma njũĩ icio na ng'aragu hamwe na nyota. Rũĩ rwa Ewaso Nyiro nĩruo aikari a Segera makoragwo mehokete, na rĩrĩa rwahũa matumaga thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha maĩ, na nĩ ũndũ wa moritũ maya ciana nyingĩ ikaremwo nĩ gũthiĩ cukuru kuona aciari ao aingĩ maikaraga magĩthamathamaga. Maĩ Ngarĩng'iro rũtiahũaga hĩndĩ ĩyo, nĩ hĩndĩ rũrahũa. Ndikĩũĩ nĩkĩ kĩratũma rũhũe, rĩngĩ nĩ mĩtĩ gũkĩaga ĩrĩa yarĩ hakuhĩ na rũĩ no ndikĩũĩ. Shida ya maji iko juu sana, kwa sababu kama sio hii mission saa hizi, sijui watu wengine wangekuwa wanapata maji wapi. Tulikuwa nategemea hii mto hapo awali kitambo sana, ni kama miaka karibu miaka ngapi tutakonea, karibu miaka kama 5 tu 7 hivi. Hii mto ya maji imeanza kuisha kabisa. No mũhunjia ũmwe kuma bũrũri wa Kongo akuĩte aikari a Segera tha na akamakĩra cukuru, akamenjera gĩthima kĩa maĩ na kũmakĩra thibitarĩ. Almost 200 wamama wenye wanajifungua pahia na 15 years down the line mortality rate ya wamama hapa ilikuwa 36%. For the last 5 years mpaka leo. Na kuona rũĩ rũrũ rwa Ewaso Nyiro nĩ rũhwĩte, mũingĩ wa Sengera ũroria thirikari kũmenjera ndobori ingĩ nĩ ũndũ wa mahiũ, kuona marĩa magĩraga kwa mũhunjia ũyũ no ma kũnyua tu na kũhũthĩra mawĩra-inĩ ma mĩciĩ. Tuko shida ya maji ya ngazi na, sasa ni mwezi ya 7 mto umeisha, sijui mwezi ingine tutakuwa wapi? Mũhunjia ũyũ akauga agire kĩoneki gĩa gũthomithia ciana cia Segera nĩ ũndũ wa thabarĩ ndaya iria mathiaga gwetha gĩthomo. Akauga thengia wa kũrehe cukuru ikuhĩ, oho nĩamaheaga irio cia kũrĩa me cukuru nĩguo matikae gũtĩra. Imerecord 400 marks kwa KCPE for consecutive 5 KCPE, na hiyo imetusaidia sana, na hatuishi hapo. Watoto zaidi ya 200 wameenda high school, tuna watoto 86 wenye wako college na universities. Nĩ yatuteithia na cukuru kwanja mũno. Niĩ nĩ ndarĩ ũmwe wa kwamba gwaka nginya natharĩ na ngĩaka cukuru ya primary harĩa mũrĩmo ũrĩa, na rĩu nĩ ndĩrakena tondũ tũkĩna secondary na ciana nĩ irathoma wega. Cukuru primary ciana no irathoma wega, arutani nĩ maratũthomithirie ciana wega biũ, matikona thĩna. Rĩu aikari maroria thirikari kũnyitĩrĩra thibitarĩ ũyũ wao na njĩra ya kũmahe ndawa, kuona thibitarĩ ũrĩa ũngĩ ũrĩ hakuhĩ wĩ makĩria ma kilomita 40 kuma itũũra-inĩ rĩao, na koguo arwaru makaingĩha gũkĩra ũhoti wayo. Pata mama mwenye amekuja kujifungua na hajaanza clinic imereduce sana. We are trying our best to reach every household. Na gũkũ kwarĩ ngari ĩmwe tu yaumaga Rĩmuruti yetagwo Rĩnana, nĩyo twahaicaga harĩa o harĩa ndipata twamĩagĩra thaa 3 hau ũgathiĩ na kĩmagũrũ kana ũgakĩrwarĩra gũkũ nginya Ngai agoka. Mũhunjia ũyũ aratarĩria atĩ ahotaga gwĩka maũndũ maya kumana na wĩrutĩri wa amisheni kuma nja ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Segera kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Martin Mũnene.